Kumana na kuongerereka gwa thogora wa irio cia mahiũ, biacara ya ũrĩmi wa iria nĩ wagagĩte arĩmi aingĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Kũrĩ amwe a arĩmi aya maugĩte ũrĩmi ũyũ nĩ ũritũhĩte na makona wega magarũrĩre harĩ ũrĩmi wa ng'ombe mũthemba wa ndegwa iria itarĩ na ngarama nene. Bei ya ng'ombe, ya nini ya chakula iko juu sana ya ng'ombe. Lakini sasa nayo maziwa vile tunanunua chakula ya ng'ombe, si tukiwa kulima tunaona tunafinyiriwa upande wa kulipwa pesa za maziwa. Mwikareri gite wa thothaeti ya iria ya Kabuboni niugite iganda iramagurira iria raithi na gucoka kwendia goro undu uria utumite maremwo ni gucokia mahuthiro mao hari urimi na makarehe hathara nene. Kwa hivyo sahi naomba wale wanatununulia maziwa, tafadhali watuongeze ili wakulima waone faida ya ufugaji. Arĩmi aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩmateithĩrĩrie gwaka kĩganda kĩrĩa kĩrĩmagũragĩra iria na gũthondeka indo ingĩ nĩgetha mahote kũgunĩka. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ ũnyihu wa irio thiĩte na mbere guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.